Twakugeithia na twakunyita ugeni thiini wa metha itu ya mohoro waini uyu mwega wa tariki 30 mweri wa gatatu mwaka wa 2019 na tugakihoka ati ni watithia thayo na ithuĩ tugekinyia haha nigetha tukumenyithia maria tukuhaririria muthenya wa umuthi na mana tukuhariria waini wa umuthi ni ati mwarimu uri gatũ na uria urahotanire ngerenwa Peter Tabichi gucoka mwena wa Naikuru nake muini uri gatũ niwe Simaro Masia Lutumba kuhuruka na kaunti ya Meru guthi na mbere kwagirithia wonjoria nacio icigo iria cigomeirwo ni ng'aragu kwamukira uteithio. Oho turiona ciĩgie mathako tugitongorio ni senior captain Josmo uguo itikira kunyitanira hamwe na ithuĩ. Tukakunyita ugeni ororenge thiini wa gikunjo gitu kia mohoro ni njitagwo Wanjiru wa Mwara Mũtũri na njira ciko etagwo Laban Kamunya na ni riakwa ni Wanjiru wa Ngata tukorwo tukimurika maria tukuhaririirie na tukiambiriria na riboti ya mbere ni ati mihango ya o muthenya ni yambire kurugama kiroko kia umuthi kaunti-ini ya Naikuru kurumirira gukinya mucii kwa mwarimu njamba niwe Peter Tabichi na uria urahotanire ngerenwa ya thĩ ya arutani ya muigana wa ciringi milioni 100. Wanja wa Mũru no ũratũtambũrũkĩria riboti ino makiria. Ukui taũni-inĩ ya Naikuru nĩ ũthararire rĩrĩ mwarimu kuma thukuru wa Kĩriko Secondary na ũrĩa nĩ mũhotani wa ngerenwa ya The Valky Foundation gũkorwo agĩcoka mũciĩ. Brother Peter Tabichi nĩ kumagaritio nĩ anene kuma thirikari ta minista wa mathako uria ni Amina Mohamed na governor wa tauni ya Naikuru uria ni Lee Kinyanjui. Arutwo a thukuru wa Kĩriko matinatigwo na thutha na matinahitha gĩkeno kĩao thutha wa mihango ya uthomi kũrũgamio thukuru-inĩ ucio nĩguo makorwo makinyita ugeni mwarimu wao wa mathabu na mbĩthĩki. Kĩo gĩa Peter gĩa gũkorwo agĩcokia thayo kũrĩ andũ matiganĩte na gũkorwo agĩthomithia arutwo na kũmomĩrĩria mathiĩ na mbere na gĩthomo gĩtinahithĩka amu nĩkĩo kĩratũmire akorwo agĩtugwo ciringi milioni 100. Thukuru wa Kĩriko nĩ ũgunĩkĩte thutha wa ũhotani wa Brother Tabichi nĩ kuona atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ aramereire ciringi milioni 20 nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thukuru ũyũ nĩ wongererwo na arutwo gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao gĩa science. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV ndĩ kaunti-inĩ ya Naikuru njĩta Wanja wa Mũru. Na tugitigana na icio ciĩgie kuheo kwa ngerenwa kwa mwarimu uria mwagiriru muno thĩ ng'ima niwe Peter Tabichi tuthie imwe kwa imwe nginagia ciĩgie utari wa mathabu ma mbeca cia mũingĩ kuona atĩ itena ria wira wa Auditor General wa gũkũ bũrũri-inĩ niwe Edward Ouko rĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo rĩgĩtiriha mweri wa kanana mwaka ũyũ. Rĩu rũhonge rwa utari wa mathabu ma mũingĩ ICPAK nĩ rũrĩtie mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩamũra mũndũ ũrĩa ũgũcoka ithenya rĩa Ouko. Makĩria amemba a rũhonge rũrũ marĩ mwena wa Garissa nĩ maugĩte mũtaratara ũyũ ũngĩkururia nĩguo kũgĩa na ihĩngĩca ũtari-inĩ wa mbeca cia mũingĩ o ũndũ ũmwe na ndeto-inĩ ĩgiĩ gwĩkĩrĩrwo kĩrore gwa budget ya bũrũri. The Institute therefore implores the President to urgently constitute selection panels in line with Section 11(5) of the Public Audit Act 2015 and Section 4(6) of the Control Budget Act 2016 for the purpose of considering the applicants and selecting at least 3 qualified persons separately for appointment to the offices of the Auditor General and the Control Budget. Na tugitigana na riboti yo tumurike ciĩgie ng'aragu ni aterere ng'aragu ikoretwo ĩgũmĩire icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ andũ kuma rũrĩrĩ rwa Ũhĩndĩ a gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ũnyitanĩri na rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune nĩ merutĩire gũteithia arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu na irio. Makiheana irio ici kana makiaria hĩndĩ ya ũheani wa ũteithio ũyũ nĩ maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũnina ikuũ iria irahanĩka mũno makĩria kaunti-inĩ ya Baringo ũndũ ũmwe na Turkana. We have managed to raise sufficient funds for about 50 truckloads
of foods that can be distributed to these needy counties. Na riu kumana na riboti iyo egie aria magumirwo ni ng'aragu gukorwo makiamukira uteithio twambe tuikirie oro hanini nitugucokereria na itina ritu ria keri koguo ndugathie haraya no thi na mbere kwaraniria hamwe na ithu kuhitukira gifugu 72189 gifugu 311 ng'enda-ini cia kiriu Facebook ni Gikuyu Television na thiini wa Twitter ni TV_Gikuyu ndukae guthie haraya nitugucokereria ica ikuhi.